Rũriĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara nĩ rũmwe rwa magegania mũgwanja ma thĩ kũrĩa makiri na makiri ma ngatati kana wildebeest iringaga oro mwaka kuma Serengeti nginyagia Masai Mara na kũrehera bũrũri wa Kenya na Tanzania mbeca nyingĩ nĩ ũndũ wa agendi arĩa mokaga kwĩyonera mwago ũyũ. Tiga mĩgendere ya ngatati Masai Mara, rũriĩ rũrũ rũkoragwo na nyamũ ingĩ nyingĩ cia gĩthaka ta njogu na munyi iria kũringana na athaitĩri a nyamũ cia gĩthaka moigĩte irĩ ũgwati-inĩ nĩ ũguĩmi nĩ ũtonga wa hĩa na mĩguongo. We realize that the Serengeti Mara ecosystem is threatened. Yeah, it's threatened by what? For example, population. There is population explosion around the Mara, around also the other part of Tanzania. There is human-wildlife conflict. There is poachers who are threatening those game reserves. Harĩ gũthaitĩra thĩna ũyũ, thirikari ya Kenya na ya Tanzania na ikundi kĩũmbe nĩ magĩte na gĩikaro mwena ũyũ na nĩguo kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũhĩtana na aguĩmi aya. The poachers themselves from Kenya and Tanzania are working very closely. They are collaborating. And therefore, if the poachers are working, and that's why they had a few elements of success, then us as governments must work together to ensure that all these threats are addressed. Afithaa munene wa rũhonge rwa kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka KWS oigĩte rũriĩ rwa Masai Mara na Serengeti no nginyagia igitĩrwo kũhĩtũkĩra njĩra o ciothe. This ecosystem is one of the most important ecosystems, not just for Kenya but globally, because of the ecological significance that this ecosystem has, for both countries. And therefore, as a government, as a national government institution, we see this as a very critical process. Maabithaa a ikundi kĩũmbe arĩa manyitaga itemi harĩ kũgitĩra nyamũ na marĩa matũrigicĩirie nĩ meheanĩte kũnyitanĩra mũbango-inĩ ũyũ nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. So we do welcome these efforts, these initiatives that aim at coming up with common solution to address some of the key challenges related to land use, which is a major problem in this ecosystem. So we will take this forward. Some of the recommendations will come out of these workshops today are very critical. We will also be able to take that further and discuss internally with the communities because they are very key in the whole process. Kenya nĩ ĩmwe ya mabũrũri marĩa matongoretie thĩ yothe nĩ wĩingĩ wa munyi na njogu, koguo anyiti itemi nĩ mathingatĩte kũgacĩrithio kwa watho wa kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka ũrĩa ũkoragwo wendekithĩtie mũndũ anyitĩkana akĩguĩma nyamũ ici oho maica kana ahũrwo faini ya ciringi mirioni 20 kana cierĩ. There is going to be a joint rhino census because there are some rhinos. As you know, the animals don't look for visas when they come. They're actually ahead of us. The rhinos from Tanzania are here in the Mara, and some rhinos from Kenya are in Tanzania. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.